Ngavana wa kaunti ya Machakos Alfred Mutua augite ndekuregeria kioneki yake ya gukahuranira giturwa kia mutongoria wa bururi mwaka-ini wa 2022 akiuga ihinda ni ikinyu ria mbeũ njĩthĩ kwĩ utongoria wa bururi. Mimi nitaomba kiti niwe the next president sababu wakati wetu wa vijana umefika. Makiria ni urĩtie atongoria makoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda iraya gũtigĩra mweke ũyũ mbeũ njĩthĩ akiuga gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya nĩ mbeũ njĩthĩ na koguo nĩo mabatiĩ kũheo mweke ũyũ. Akiarĩrĩria ciĩgiĩ ungumania, ngavana nĩ atongorĩtie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake harĩ kũhũrana na ndamathi ya ungumania, akiuga wona yũkia ũtongoria no agatwarithia na mbere bara ĩno. Na mimi nataka kuambia kwamba mpango wangu ni kuondoa ufisadi wote Machakos, iwe ndio ile kaunti ambayo inasomeka Kenya kama kaunti safi kabisa kwa maendeleo. Mutua aranagio gĩcigo-inĩ gĩa Tala, kaunti-ini ya Machakos, hĩndĩ ya kũrugũria mũtaratara mwerũ wa kũrogota gĩko gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Andũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngugi wa Gatua.